Tũraria ũhoro wĩgiĩ bũrũri wa Gĩkũyũ, Kikuyu Nation, tũrorete kũ? Nĩ atĩa tũgwĩka nĩgetha tũkorwo tũgĩikara wega thĩinĩ wa bũrũri ũyũ na tũkĩnyitanagĩra na andũ arĩa angĩ? Wakiri he kaũndũ agweta na nĩ njũĩ mheshimiwa Kanini Kega nĩ agũcoketie, tiga tũgũthiaga mburĩki. Ikonya nĩ nguonaga ũkiuga mi teacher, mi teacher, mi teacher. Nĩ atĩa ũgũgũcinĩte ũũ? Wa mbere nĩ ngwenda kwamba kũririkania wakiri atĩrĩrĩ, haha aikarĩte ũmũthĩ mũthenya wa kiumia hakũhe kĩgongona, koguo akĩririkanage kĩgongona-inĩ, hinya wa na igũrũ ndũgagĩũke ĩke atĩ rĩu koguo njuge atĩrĩrĩ, hingo ĩrĩa mũndũ ũgwĩtwo Raila tũraria ũhoro wake okire na tũkĩgeithania na bũrũri ũkĩgĩa thayũ, nĩ twacokire tũkĩigua tondũ nĩ twaikarire ihinda inene mũno tũkĩũragia atĩrĩrĩ, ndereti ĩno yarĩrwo rungu na gũkũ kũndũ tũtarĩ kuo yaikarwo na twerwo nĩ kwaiguithanĩrio na gũkũgĩa thayũ ĩ, twacokire twaigwo ũguo ta twĩ maĩ mairũ tũinĩ ũguo thutha wa ihinda rĩna tũkĩrwo kwĩna point 9 ciaria ũhoro wacio. Koguo ngamĩra ĩrĩa yokĩte ĩkĩheo handũ ha kũingĩria mũtwe ũũ ĩ, ĩkĩambia kũingĩra. Thaa ici ndĩraigua tũraria ũhoro wa kĩndũ kĩretwo BBI against nyamũ ĩretwo punguza mzigo. BBI yambĩtie kwendio ĩtarĩ nyandĩke, gũthiũrũrũkĩtwo bũrũri mũgima mawoni makoywo, na thaa ici nĩ ĩramaketwo tũtoĩ kana ĩka recommend tũrengwo magũrũ kana mũtwe, no nĩ ĩrendio. Nĩkĩ tũrendia ta he ũndũ ũĩkaine tũtoĩ? Wakiri, kana hihi nĩ ũĩ? Ndiũĩ. Tondũ already nĩ kwambĩtie kwendio kĩndũ already tũrathiĩ kwaria ũhoro wa kana tũgũ support BBI kana punguza mzigo. BBI nĩ ndũĩ recommendations icio ĩ nĩ irĩkũ, andũ maigire atĩa, riboti ĩyo ĩha, tondũ nĩ tũramĩendia, tũrendia kĩ? We ũragĩtuo ndũrĩ na right ya kũmenya BBI nĩ ndũ. Tiguo. Andũ acio maratua nĩ mokĩte kũrĩ we, manoka kũrĩ we? Matirĩ moka kũrĩ niĩ. Ndĩrona niĩ matirĩ moka. Na nĩkĩrenda kuga Ona atĩrĩrĩ, thimũ ciao iria ingĩhũra rĩ. We mũtingiuga ũguo. Wakiri, ndũngiuga ũguo tondũ rĩrĩ Ndĩraria mũndũ wa kawaida, tiga niĩ, tiga niĩ haha njikarĩire gaturwa gaka. Wakiri, ndũrĩ Ta mũndũ wa mũndũ wa kawaida, ndũrĩ mũndũ wa kawaida, wĩ wakiri na ndũngiuga atĩ ndeto cia BBI na ndireciria nĩcio tũroka kwambĩrĩria tũrarĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ, no nĩ wega No mũndũ aga put tũrĩcihutia. the record Gwĩkĩra straight, eh? BBI nĩ yokire gwitũ Nyĩrĩ na nĩ twathire, niĩ nĩ ndarĩ kuo na ndangĩmahe mawoni makwa tondũ nĩ wega gũthiaga kũheana mawoni onokorwo gũtirĩ kũndũ magũthiĩ rĩ, nĩ wega ũthiĩ ũheane mawoni maku na ndĩna maginya gũkũ nĩ ndũĩ, Kĩambu. tondũ nĩ rendio, nĩ ndũĩ rendio. Tũtiũĩ tondũ na ndĩrĩroka. Akĩrĩ Ona ndiũĩ riboti nĩkĩ kĩratũma ĩrandĩkwo, twambĩrĩrie ĩ nĩkĩ BBI, by the way. mũrahĩka Nĩguo tũroiga atĩrĩrĩ, tũroiga atĩrĩrĩ, Mũndũ wa kawaida. Mũndũ wa kawaida arerwo atĩrĩrĩ, tũra support BBI. Ĩrĩkũ na BBI nĩ ndũĩ, tondũ Raila nĩarendia BBI na andũ acio kĩo kĩrĩ mendia BBI nĩ ndũĩ, ta hena ũndũ moĩ, Okay, ndiagĩrĩirwo- matiambe magĩtwĩra nĩ ndũĩ, rĩu tũkĩmenyaga kana nĩ tũkũra kana tũtikũra kana tiguo ĩ. Njogu, niĩ ndikwendaga na nĩ wega, it's a very good point tondũ andũ ndĩreciria nĩ tũrĩgĩa mũthenya wa gũka kwarĩrĩria ũhoro wa BBI na ndeto ici ingĩ. Tũkwendaga twĩyũrie atĩrĩ, tondũ topic yaku ũmũthĩ rĩ, ithuĩ ta Gĩkũyũ rĩ, tũrorete kũ? Na niĩ na niĩ Riboti ya horera, wakiri, wakiri. Horera, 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 wakiri. Wakiri. Horera, wakiri. Reke Wakiri, wakiri. Hanini, Wakiri, reke hanini. prosecute, reke prosecute kesi yakwa. Njiguaga njamba ndĩrutagwo igũrũ. Njuge atĩrĩrĩ, nĩ Gĩkũyũ. Gĩkũyũ. Nĩ Gĩkũyũ. Nĩ Gĩkũyũ, nĩ Gĩkũyũ. Njuge atĩrĩrĩ, njuge atĩrĩrĩ, tũreyũria atĩrĩrĩ, ithuĩ tũrĩ Gĩkũyũ rĩ, harĩa tũrĩ rĩ, nĩ atĩa tũkwamba kũbenefit na thirikari ya mũgathe Uhuru Muigai wa Kenyatta? Tondũ ũngĩthikĩrĩria andũ aingĩ arĩa mararia rĩu haha rĩ, marauga no ũgakorwo arĩ president 2022, no ithuĩ tũrĩ Gĩkũyũ rĩ, thirikari ĩyo ya 2022 rĩ, tũgakorwo ha? No icio nĩcio ciũria iria tũbataire gũkorwo tũkĩũria. Ti no ũgakorwo arĩ president wa Kenya, ĩyo ona ti irrelevant kũrĩ ithuĩ. Ithuĩ tũreyũria atĩrĩrĩ, ithuĩ thirikari-inĩ ĩyo rĩ, ĩyo ĩgoka rĩ, tũgakorwo tũrĩ ha? Na tondũ rĩu ĩno nĩ itũ rĩ, tũ benefitĩte na kĩ ĩrĩ itũ? Icio nĩcio ciũria iria tũbataire gũkorwo tũkĩũria. Angĩkorwo harĩ maũndũ tũ benefit na matigarĩte rĩ, nĩmo tũbataire gũkorwo tũkĩũria between now and 2022, nĩkĩ tũngĩhota kũgetha biũ ũrĩa gwĩragwo ũkaciũngania ciothe tũgĩciĩkagĩra kĩrabu, gĩkabu. Ndeto icio nĩcio tũbataire gũkorwo tũkĩũria. Na lastly na most importantly, thirikari ĩyo ĩngĩ rĩ, nĩ mũĩ nĩ twarĩ na thirikari ya Moi mĩaka 24, twamĩonagĩra gĩcicio-inĩ, tũkaiguaga atĩ nĩ kũrĩ thirikari, nĩ kũrĩ thirikari, na twahinyĩrĩirio for 24 years. Ĩ hihi kũrĩ ũndũ ũngĩũka nĩ ũndũ wa kũgayũkana gwitũ gũgatuĩka atĩ thirikari tũrĩmĩonagĩra ta kabira icio ingĩ cionagĩra thirikari kũraihu? Icio nĩcio ciũria iria tũbataire gũkorwo tũkĩũria na tũranie atĩrĩrĩ, nũ tũkaiga nĩ ndama ĩrĩkũ itũ, kana thikũ ici ndũĩ nĩ kũigĩrĩra. Nĩ ũũ tũkaigĩrĩra harĩa mũndũ ũrĩa ũgakorwo agĩtũrora ta rũrĩrĩ. Icio nĩcio ciũria niĩ rĩrĩa ndĩreciria atĩrĩrĩ. Icio nĩcio ĩyo ndamengĩambĩrĩirio 2013. Acha, in 2013 in 2012 nĩ tuoĩ presidential candidate witũ nĩ mũgathe Uhuru Muigai wa Kenyatta, nĩ twakonfirmĩte biũ. Kĩrĩria. Twathire kũrĩkĩrĩria harĩa mũico-inĩ, na nĩkĩo ndĩrauga rĩmwe in a day in politics nĩ kahinda karaihu mũno. Kahinda gaka nĩ twambe tuoe kĩrĩa tũngĩhota kuoya, tũrehe, twambe tũ benefit kũrĩ thirikari ya mũgathe Uhuru Muigai wa Kenyatta, tũgĩcoka gũthiĩ 2022 rĩ, kũu kũngĩ nĩ Na nĩ kũkebanga. ũraririkana wakiri nĩ ehithire na arega gũcokia kĩũria gĩakwa ũhoro wĩgiĩ campaign twamĩambĩrĩria tene, acoka uga atĩ ngwamba gũcokeria ũrĩa na ndanacokia Njoke kĩũria hau. kĩu. Gũtinio ndinirio. Reke njokie hau, reke nyambe njokie hau. Twĩna bata mũno na maendeleo twĩ ta gĩcigo gĩkĩ kĩa Mount Kenya region. Na one of the things twĩkĩte tũkaga gũkorwo tũkĩ na maendeleo maiganu nĩ ũhoro ũcio wa gũtigithũkana. Tũtiraria rwario rũmwe. Na hingo ciothe kwĩ ndeto ya gũcokanĩrĩra nĩ kũrĩ mũcokanĩrĩria. Kĩũria kĩrĩa kĩnene niĩ ndĩyũragia nĩ atĩrĩrĩ, mũcokanĩrĩria witũ nũ? Ekũ? Nĩ aracokanĩrĩria. Akĩrĩ Uhuru hau ona hakĩrĩ ũhoro wa Kĩndũ kũũria. kĩa ndaiga, Mũtirĩ mũgĩe na PG, thiĩte wega, mũtirĩ na PG. thiĩte wega mũno nĩguo ndaiga Thiĩ na mbere. atĩrĩrĩ, mũcokanĩrĩria witũ nĩ tũĩ atĩrĩrĩ, nĩ Uhuru Muigai wa Kenyatta, arĩ we mũtongoria witũ. Kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, nĩ atũcokanĩrĩirie parliamentary grouping, tondũ andũ nĩ gwĩtwo metagwo maikara thĩ macire ĩ, nĩ etĩkĩre ete andũ aya me mbunge, nĩ etĩkĩre ete MCAs, nĩ etĩkĩre women rep aitũ, nĩ ete andũ aitũ nĩgetha tũcire, tondũ handũ hothe he gũcokanĩrĩra nĩ kũrĩ mũcokanĩrĩria. No rĩu nĩ hokire mũndũ ũngĩ warehire gĩthĩna, ĩ tũkĩona ta rũgiragia tũcokanĩrĩrio. Ũguo ndigĩ noguo ndĩrehoya. Nĩgetha tũgĩe- Mũgũcokanĩrĩrio nĩgetha- mwĩkũ na o mũndũ araria rwake. Nĩkĩo ndĩraiga Ndĩronire atĩrĩrĩ, MCA mwenzako difference icio- arũgamĩte, difference icio ĩ. ndĩronire MCA mwenzako arũgamĩte na njuge ũrarĩ mũcemanio wa deputy president. MCA na aranĩrĩra na aramwacua kura ciothe cia Mount Kenya ciĩ gĩkabũ-inĩ gĩake. Waigũrũ nake ararũgama aratwĩra Mount Kenya ĩ tayari gũ support Raila Odinga. Rĩu ekwarĩria ũũ na inyuothe o mũndũ arakwĩra rwake. Nĩkĩo ndĩraiga atĩrĩrĩ, tũrakwĩra na kũu nja, no cira wa nyũmba nĩ tũrehwo nyũmba, twambe tũcire kĩ? Tũcirĩre nyũmba. Na mũtũrehi nyũmba nũ? Nĩ Uhuru Muigai wa Kenyatta. Etĩkĩre atũrehe nyũmba tũke tũcire. Kaba kana karĩa karemi gakunyagwo gakĩragwo atĩrĩrĩ, nĩ kagire gũthikĩrĩria cira wa kĩ? Nĩ Wa nyũmba. mũrahutĩka, No nĩ mũrahutĩka. Ti kĩndũ kĩngĩ, nĩ tondũ wa rĩrĩ tũticokanĩrĩirio. Nĩ tũcokanĩrĩrio tũikare thĩ tũcire. Niĩ hakwa rĩ, niĩ hakwa rĩ, nĩ ndanyita mheshimiwa mbaru na reke njokerie oro rĩngĩ. Niĩ mheshimiwa Uhuru no no korwo nĩ arerorera, nĩ ndĩmũtĩĩte mũno na gĩtĩo kĩa igũrũ na nĩoĩ, no reke njuge haha na nĩ ũririe mheshimiwa twambĩrĩrie kũhũrwo nĩ mbura rĩ, mheshimiwa Uhuru maingĩra na Ruto yarĩ gĩkiuga nĩ kĩ rĩu marĩ magegania, tondũ kĩmiri kĩa ICC kĩ ngingo na andũ a Kenya nĩ marũgama ta mbũtũ nene mũno na twaingata mũkoroni na ICC. Ona ndũigua Bensouda rĩu, ndũiguaga ũhoro wa Ocampo, ndũigua ICC na ũrĩa nĩ aranyitirwo Sudan, matiramũteng'eria kũu no gũkũ. O toguo mheshimiwa ambĩrĩria na kuga atĩ mũkoroni acumĩkĩire bũrũri wa Kenya na kinya ũmũthĩ akindĩrĩte mũno ũrĩa egũthinia rũrĩrĩ rwa Mũgĩkũyũ. Reke njoke twambĩrĩria hau rĩ, mheshimiwa Uhuru nĩ anyitire mũruna wake badi badi mũratawe mekĩrage tai mahutani manyitanĩte, no rĩrĩ mbũtũ ĩyo ya mheshimiwa DP rĩ, reke twarie cararũkũ. Ĩ, nĩguo tugire. Mahuhire biringi. Uwi, ndũmare kũu, ndũmare kũu, ndũmare kũu. Rĩrĩa tũroka rĩngĩ 2017 rĩ, nĩguo mheshimiwa Uhuru arathitũka. Mini bilioni cigana cirwo. Ui, tũkwambia kũ, tũgũthiĩ na kũ? We ona ndũkanjarĩrie, niĩ ndikwenda rĩu hĩndĩ ĩno noyo ona ũguo rĩ, niĩ ndĩraria cararũkũ na ma na ma, niĩ mũtigangue ũru. Mheshimiwa DP akĩona ũguo rĩ, akĩanjia kũminjũkia mbia na kũrĩa, mbia na kũrĩa kwa rũrĩrĩ rwa Mũgĩkũyũ. Mũgĩkũyũ nĩ amenete mbia ciringi ĩmũrĩkagwo na ĩrĩkũ? Na ĩrĩa ĩngĩ. Bas, rĩu akĩona rĩ, ndamũrĩkwo na ĩno rĩ, reke ndĩmĩamũkĩre ngamũrĩka 2022. Mheshimiwa Icũng'wa, nĩ ngũhete gĩtĩo mũno, no ndiũĩ kana nĩ wamũkagĩra mbia cia DP, nĩ wathiũrũrũka gũkũ wagweta mũno ũhoro wa DP na ũkiugaga niĩ ndigũcinũra ndigũca tondũ kĩrĩ haha gũkĩrĩkana nĩ atĩ nĩ wanyitana na wamũkĩra mbia kahũmba kuma kwĩ DP. Ndiũĩ kũiguĩkanaga atĩ he andũ mathiaga kwa DP gũgĩũka weekend nĩgetha mahote gũthiũrũrũka makĩheanaga kanitha na na korogoco. Niĩ ndiũĩ ndĩrauga atĩa. Mheshimiwa DP rĩrĩa akĩona atĩ nĩ kwahuo biringi rĩ, atĩ mĩkora na mĩitũ ĩrĩa ĩrarĩ mwena wake nĩ yamũtwaragĩra mbia rĩ, ndige kana nĩguo kana nĩ matwaraga mbia rĩ, rĩu nĩguo akĩona reke nyingĩre gũkũ tondũ Kĩrĩa gĩtagwo na kĩmonimoni game changer nĩ Mũgĩkũyũ. Rĩu agĩthiĩ akĩgayũkania rũrĩrĩ. Excuse me, ndekera. Kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, Mheshimiwa Uhuru rĩrĩa ona hau ungumania wakinya rĩ, angĩekire atĩa? Na nĩ mũruna wake ũragĩa na mĩheehũ teo ĩrahehererwo. Niĩ ngakiuga nĩ wega nĩ manyitanire na mũndũ ũgwĩtwo Raila, no njĩra ĩyo rĩ, niĩ tiyo nguona ĩ njega ya kĩhonia kĩa kahinda karaya, tondũ gũkĩrĩkana Raila nĩ gwĩcarĩria arecarĩria hake, nake Ruto arenda kũrũgama na harĩa we oĩ arũgamĩte. Rũrĩrĩ nĩruo rũrahũthĩrwo o ta ũguo wagweta. Mheshimiwa Waigũrũ akiuga atĩrĩrĩ, niĩ nĩ twahĩmbanĩria na twetĩkĩrana na Raila, nake DP Ruto nĩga niĩ ndĩ na kĩrĩndĩ gĩakwa kwa Gĩkũyũ, tũgwĩka atĩa harĩa tũrũgamĩte? Mheshimiwa nĩ agweta Uhuru, ndagũthaitha ndũkareke rũrĩrĩ rũtherere. Uhuru, ndagũthaitha, Mheshimiwa Mũgathe, nama nama ĩta andũ aya a PG a Central, mete mũgĩe na gĩikaro. Nama nama, ndagũthaitha, please, ĩtĩkĩra ũigue mateta mao, ĩtĩkĩra nama na ti gũcinwo me gũcinwo, tondũ nĩ makwendete na niĩ nĩ ngwendete na ndĩrakwĩra ma na mandũ aya meitũrũra, ndũkamakue na ũru. Kwendaga gũkũrenga, no niĩ ngĩaria gwitũ cia gwitũ Nyĩrĩ, ithuĩ tũrĩ Nyĩrĩ twanagia na gĩikaro na president, na nĩ ithuĩ the only county ndĩreciria in the entire Mount Kenya region president agĩte gĩikaro na president. Ithuĩ tũgĩte gĩikaro na president na tũkarĩrĩria ũhoro wa project citũ na tũkarĩkanĩra project citũ iria tũrenda nĩ ici na ici na ici na ici na ici na ici, na tũgaciga metha-inĩ, na nyingĩ ndĩreciria rĩu nĩ ũrona nĩ ituĩkĩte acted upon. No kĩndũ kĩmwe augire na atwĩrire na atũheire appointment ĩyo nĩ ũndũ wa kĩndũ kĩmwe, atĩ ithuĩ Nyĩrĩ twaragia na mwario ũmwe, ithuĩ tũtirĩ mbara, ithuĩ kuma harĩ governor, senator, women rep, ambunge na MCA, tũtirĩ mbara. Koguo horera, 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 na ndirenda kungwaria cia gũkũ Kiambu, tondũ mũndũ ũrĩa ũraraga mũciĩ nĩwe ũĩ, nĩwe ũĩ mũciĩ. Mũciĩ ũmenyagwo nĩ mũrari ti mũroki. Niĩ nĩ kũroka ndaroka njuge atĩrĩrĩ, cells ici nini, ici nini, toguo ambĩrĩirie gũcemania na Nyĩrĩ na kũrĩa kũngĩ rĩ, ĩyo nĩyo yarĩ model ĩrĩa njega mũno. No we rora Mount Kenya counties ciothe, rora Mount Kenya tiga Nyĩrĩ ĩrĩa ĩkoragwo na ithuothe tũikaraga tũrĩ kĩndũ kĩmwe, na ndirauga ũguo tondũ ndĩ wa Nyĩrĩ, tiga ithuĩ tũikaraga hamwe and we have a meeting, all of us, hatarĩ mbara. Gũkũ kũngĩ ũkũigua gavana arĩ mwena ũrĩa ndarenda kuona senator, senator ndarenda kuona women rep. Kwaga nĩ ũraimagine mũthiĩte mũcemanio na president, mũcoke mwambĩrĩrie kũrehe ngarari cianyu ũrĩa tũcionaga mĩcemanio-inĩ. President ũguo nĩguo atwĩraga atĩrĩrĩ, ambai mũthondeke nyũmba cianyu. Ndĩna ma Kiambu, I know for a fact, na niĩ ndĩrenda kũmahe challenge. Kiambu mũngĩonania atĩ nĩ mũraria na mwario ũmwe kuma kũrĩ governor, senator, women rep, na inyuothe mũkorwo nĩ mũraria na MCA, mũraria na mwario ũmwe, I can assure you the first appointment ĩrĩa mũgũgĩkorwo mwĩ nayo nĩ ya Mũgathe Uhuru Muigai wa Kenyatta, tondũ gũtirĩ hingo tũrĩthiĩ kwarĩrĩria ndeto cia Mount Kenya ciothe. Gũtirĩ hingo tũngĩthiĩ, tondũ ta rĩu tũgũthiĩ kwarĩrĩria ndeto cia Mount Kenya, inyuĩ mwambĩrĩrie kũtwĩra ũhoro wa ndemu ya naha Karĩmĩnũ. Ithuĩ nani ndirikane atĩ kũrĩ ndamu yakwa kũrĩa Kĩeni ĩtagwo Karĩmĩnũ ĩtarĩ ĩrathondekwo. Koguo o itũra rĩgathiĩ kwarĩrĩria maũndũ marĩo. Mũngĩenda tũthiĩ mũcemanio wothe wa Mount Kenya waki, tondũ gũtirĩ, ndauga atĩrĩrĩ, ithuĩ Mũikari wa ithuĩ Kiambu. gwitũ Nyĩrĩ Reke nĩ mũrari twathiĩ wa tũkĩarĩrĩria Kiambu, ĩ. ona inyuĩ Kiambu Wesh, thiĩ mwarĩrie cianyu. Reke mũrari wa Kiambu ĩ. Ĩ. Inyuĩ mũkebanga 1940 kĩ? Kiambu nyambe njĩtĩkĩra twĩna thĩna mũnene. Tondũ nĩ wega gwĩtĩkĩra ũhoro ũrĩa wa ma, na nĩ njũĩ o toguo kanini kega iga haha atĩ andũ mangĩnyitana makorwo me kĩndũ kĩmwe na marie mwario ũmwe, president ekũmathikĩrĩria, and more so issues cia development. Koguo nĩ ndĩra tũ separate issues maita merĩ haha, tũ separate issues cia development na issues cia siasa, na ngugĩte ũhoro wa PG nĩgetha tũ shape ũhoro wa siasa. Nĩ ngũka hau, nyambe njuge ũhoro wa issues cia development. Twĩna problem ĩmwe Kiambu. Wa mbere, nĩ twarũgamirie gavana ithuothe, na rĩu twaragia ũhoro wa 2022 na nĩ gĩtĩ kĩa gavana tũkorwo tũkĩhoya ithuothe. Rĩu koguo ĩ Tũngĩamba twĩtĩkĩre tũigue ũrĩa Uhuru Muigai wa Kenyatta, president witũ twendete, aratwĩra twambe tũtigane na siasa na ũhoro wa 2022, twambe tũnyitane, twarĩrĩrie ũhoro wa development, wa barabara, wa maĩ, wa maũndũ maitũ. Nĩ njũĩ nĩ egũtũthikĩrĩria, na tondũ ĩno nĩ kaũntĩ yake, nĩ njũĩ ona mwana nĩ ahithagĩrwo kagwacĩ nĩ nyina ũrĩa mũmũciari, na tondũ rĩu nĩwe twĩ nake gũkũ Kiambu ĩ, nĩ njũĩ ndangĩaga ona angĩaga indo iria njĩra ya kagwacĩ anjĩka atĩa angĩtũhithĩra. No na ithuĩ nĩ twĩtĩkĩre tũkorwo twĩ kĩndũ kĩmwe. I accept that challenge, na nĩ tũkũgeria gũkorwo twĩ kĩndũ kĩmwe na gũcokanĩrĩria andũ aitũ, especially leadership. That is number one. Ũcio nĩ ũndũ ingĩ promise andũ a Kiambu, na nĩ tũkũgeria mũno ũrĩa tũngĩcokanĩrĩria andũ aitũ. Wa kerĩ, kĩrĩa gĩgũtũmĩte njuge andũ a rũrĩrĩ rũrũ metwo nĩ president, tondũ wa rĩrĩ, rĩrĩa rĩothe andũ mambia thabarĩ magĩthiĩ kũndũ, nĩ makoragwo na kĩrĩko kĩa rĩrĩ, twathiĩ gwa Kĩnyanjui nĩgetha tũthiĩ tũkahingie bata mũna na mũna na mũna, na twaima gwa Kĩnyanjui nĩ tũkagera gwa Kanini kega. Twĩkĩona nĩ twarĩ kĩrĩko twarĩte tondũ he kũndũ twathiaga na gwĩkinya gatagatĩ, kĩrĩko tũrĩte na tũgakorwo twĩ na mũndũ ũrĩa ũtũtongoretie na atwĩrĩte kĩrĩko nĩ gĩkĩ na kũrĩa tũrorete. Tũgĩkinya handũ tũkĩona ta kĩro ta ũrĩa twarĩkanĩire ta atarĩ guo, kaĩ ta tũtarĩ sure kana noguo tũthiaga kana nĩkĩ. Ĩyo nĩyo yatũmire andũ matuĩke divided, amwe magĩthiĩ na gũkũ, aya makĩambia gũthiĩ ũũ, aya makiuga ũũ, no ũrĩa ndarĩ atwĩta agatwĩra atĩrĩrĩ, kana nĩ aigũkirwo kana ndarĩ aigũkwo. Koguo hingo ĩrĩa andũ by nature, andũ mũmbĩre wao by nature, ona gwaku family ũnjaga gũikara ũtarĩirie ciana ciaku for some time, nĩ matuĩkaga na matiraheo direction, na by nature andũ nĩ mendaga gũikara makĩheagwo direction. Yangĩkorwo Koguo, rĩrĩ Njogu ĩ, Wesh, koguo ĩ, karĩko karĩa twarĩte ĩ, nĩho ngwendaga gũka. Rĩtwa Nĩho ngwendaga ndĩrenda gũkũria. atĩrĩrĩ, ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ. Atĩrĩ, nĩho ngwendaga gũkũria atĩrĩrĩ, mũthuri mwene mũciĩ nĩ mwathiĩ mũgũnda, nĩamwĩra tũrarĩma tumĩrie nginya harĩa, na rĩu mwĩ gatagatĩ rĩ, we no kũrĩma ararĩma rĩ, no wĩra araruta rĩ, na inyuĩ mwanjie kũrũgarũga, ona ndaratwĩra tũkũrora nakũ, na nĩ amwĩrire tũraumĩria twambe tũkinye harĩa. Nĩguo ndĩrauga atĩrĩ- Twakinya harĩa rĩ, hau nĩho tũgacirĩra twĩrane Bas, atĩrĩrĩ, yanjĩka atĩrĩrĩ. karĩko nĩ tũkinye ha. Yanjĩka atĩrĩrĩ. Mũrakĩrũgarũga mwea gatagatĩ-inĩ Yanjĩka nĩkĩ? atĩrĩrĩ, tondũ tũkũrĩma na gũkũ ĩ, tũroretie na gũkũ ĩ, ambie kũroria kwa neighbor. Nĩ ũkwĩyũria atĩrĩrĩ, kana tũrendwo tũthiũrũrũke tũgathiĩ harĩa. Ndĩrĩ wega tũkĩrora atĩrĩrĩ, tũgũthiĩ harĩa We mbere. nĩ wagarũra. No rĩu Yangĩkorwo ningĩ tondũ- mũkũrĩmaga ũguo ĩ, ete mũndũ ũngĩ, Nĩguo ongerera ndamũteithie haĩ ngwatio. twenderee kũrĩma. Ete mũndũ ũngĩ, Nĩngwatio. twambĩrĩrie kũrĩma, no mambie kũrĩma marorete nakũ, no tũkũrĩkanĩire twathiĩ nakũ. Aĩ inyuĩ mũtarĩmaga Nĩguo ndakwĩra kũrĩma atĩrĩrĩ. kũrĩmia kwa ngwatio. Nĩguo Aĩ Inyuĩ mũtoĩ. Ĩ. Nĩ kũrĩma, nĩ kũrĩma. Ĩ tũngĩgĩthiĩ tũrĩme guothe nginya ngwati ũrĩa twarĩmaga nginya Bas, kwa neighbor kũrĩma kwa tumĩrĩtie, kũrĩma kwa nĩgetha mũgĩkũyũ ũrĩa kũrĩma kwa wĩ ngwatio kũrĩa gwathiaga Kisumu, atĩrĩrĩ. mũgĩkũyũ wĩ Mombatha nĩ arĩrutaga wĩra wake hatarĩ Bas, thĩna. kũrĩma kwa ngwatio gwathiaga atĩrĩrĩ, tene mwokaga mũkarĩkia harĩa gĩcigo kĩrĩa muma nakĩo, mũkoya kĩngĩ mũkarĩ. Rĩu gĩcigo kĩrĩa twarĩmaga ĩ, nĩ twambirie kũrĩma ningĩ tũrorete nakũ. Rĩu nĩkĩo tũrenda kũria atĩrĩrĩ, ta twĩte twĩre atĩrĩrĩ, kana haha ĩno nĩyo wona hũthũ ya gũthiĩ harĩa hanoru, kana ĩndũ ĩno wega ũkĩmenya. Acha Njogu. No, Andũ atige. ti ũguo. Niĩ No, acha, no, niĩ no, ũndũ ũrĩa ũrandakaria nĩ rĩrĩ. No, Ũndũ ũrĩa ũrandakaria nĩ rĩrĩ. Ndakũria- Mũndũ- ndakũria rĩrĩ. mũndũ rĩ, mũndũ aitagwo, mũndũ aitagwo nĩ irio. Kanini. Thikĩrĩria. Reke atũigue. Mũndũ aitagwo Kanini, reke tũkũigue. Mũndũ aitagwo Reke nĩ just a irio. minute. Mũndũ aitagwo nĩ irio Ũmũcokerie. iria irĩ kanua, no ti icio cia mũita. Aitwo nĩ irio iria irĩ thani-inĩ, tondũ arenda kũrĩa na ihenya nĩgetha arĩe irio iria irĩ kĩ irĩ thani-inĩ. Niĩ nĩ ndĩraigua ndĩna ũritũ mũno ngoro atĩ ithuĩ tũraria ũhoro wa 2022, atĩ irĩkanĩro cieranĩirwo cia 2022 icio nĩcio iratũthumbũra mũno rĩu ndagĩka ĩno, atĩ na tũtiũĩ Kamau mwerũ nĩ airaga, nĩ tondũ Kamau ũyũ, Kamau mwerũ no ũcoke ũcemanie nake ma arĩ mũirũ. Reke tũtige kwaria ũhoro wa 2022, na nĩkĩo tũraikara tũgĩcokagĩra. Reke twambe tuoe kĩrĩa tũngĩhota kuoya. Mheshimiwa, ũngĩtũhe assurance, for example uge Kiambu, your first job nĩ gũcokanĩrĩria Kiambu gĩothe, I can assure you wiki ndĩngĩthira mũtarĩ na mũcemanio na mũgathe Uhuru Muigai wa Kenyatta na mwarĩrĩrie maũndũ. Thikĩrĩria, thikĩrĩria, na mwarĩrĩrie, na mwarĩrĩrie, na mwarĩrĩrie maũndũ ma Ma development. Tondũ rĩrĩ, rĩrĩa mwĩna mũcemanio wanyu Kiambu rĩ, ithuĩ Nyĩrĩ tũroka kũgĩra kĩ? Rĩrĩa ithuĩ twĩna mũcemanio witũ Kiambu rĩ, inyuĩ Nyĩrĩ kĩrĩa witũ Nyĩrĩ rĩ, Kiambu makĩgĩra? Ha, icio cia development wa andũ kwao mebange, andũ kwao, andũ kwao, andũ kwao. No reke nyambe ngwĩre ũndũ ũmwe, mũteti wothe ũkarũgama handũ akwĩre atĩ we nĩ mũhonoku, ndaragia siasa na 2022 amĩeteire ĩgoka ĩmũkore ambie siasa, hingo ũcio agathiĩ kwa ngoma. Na nĩkĩo ngwĩre, na nĩkĩo rĩrĩ, reke ngwĩre ũhoro. Kanini kega twĩre ma na nĩkĩo wonaga rĩrĩ mũndũ wona athiĩ ahotha endaga kuonwo nĩ ahotha ti kĩ ti atĩ atĩ kĩ na nĩ tũĩ kũhotha nĩ kũrathimwo mũndũ arathimagwo no nĩgetha ũkaririkanwo ha wĩ mũhothi ha rĩu mũndũ mothe mekagwo tu wanji gĩthurano gĩkĩ na ndũkanaherio nĩ mũndũ. In fact, he mũndũ Ũrĩ gũthiaga gwaku ũkera andũ atĩ na nĩ ndĩrenda mũgathura 2022. Nĩ ciĩko njĩkaga cia gũtũma makona Good. atĩrĩrĩ nĩkĩo ndakwĩra atĩrĩrĩ no mĩario hingũra gwathiĩ ũhoro wa mĩario kanini kega no ngĩigua akĩaria maũndũ marĩa gũkorwo akĩaria no makwĩra andũ atĩrĩrĩ na 22 tu mũgeka atĩa mũkaririkana. Be that as it may, ũndũ ũrĩa wĩna bata mũno o tũkĩrutaga wĩra ĩ no nginya tũgĩkorwo tũkĩmenya twathiĩ kũ nĩ tũraruta wĩra no tũtikanathiĩ tũtigithie wĩra ũyũ handũ ũkorĩra tũrute wĩra tũkĩmenyaga tũkũũruta kĩhinyio tũthiĩte mbere. So ũroiga rĩu tũhũre siasa biũ, tũhũre siasa siasa nĩ ndĩraiga biũ. Mũndũ ahũre Siasa. siasa. Ni- Ndaiga atĩrĩ tũgĩe na ũma tũthiĩ tũrutĩte wĩra twĩna ũma tũkĩmenyaga no tũrĩ kĩrĩko gĩa kũrĩa tũthia. Twĩna mwerekera rĩu tũkĩaria ndagĩka ĩno reke ngwĩre ma mũgũkũ harĩa arũma ndarĩ na mũndũ angĩrora auge ũyũ nĩwe mũtongoria tũngĩthura in lieu of ngĩaria na kĩmonimoni handũ ha reke tũcore mbica ĩno ya rĩciria ĩrĩa ĩtagwo just imagine na kĩmonimoni wĩcirie mheshimiwa Ruto angĩgwo mũthĩ mbũtũ ĩyo yothe ĩrauga 2022 nĩ Ruto rĩ no ũngĩrũgama hake no ũngĩrũgama hake rũrĩrĩ-inĩ rwa mũgĩkũyũ mbũtũ tũtirĩ tũreciria hau ũhoro wa gũkorwo na plan B na gũkorwo nĩ twerekeire mwerekera nĩguo ndĩraigua mheshimiwa Gĩkonya akiuga nĩ ma twĩ thutha wa President Uhuru mũgathe Uhuru nĩ ma twĩ thutha wake na kĩoneki gĩake nĩ ma nĩ twamwendete no ona Biblia nĩ ugaga harĩa hatarĩ kĩoneki rĩ andũ no gũtherera matherera na makaninwo. Kaĩ onagio njũgũma tene ndĩrenda tuoe break. Mũndũ athiaga Aca aca haha nĩ kwĩbanga tũkorwo twĩũĩ ona hũthũ nĩyo ĩũĩ no rĩu haha tũrathiĩ oro ũguo tũkiuga nĩ gwaka tũraka bũrũri nĩ gwaka tũraka bũrũri nĩ ma Kĩmani witũ Thiong'o witũ Njoroge witũ ũrĩa wĩ Gĩthumo reke ahũre biacara nĩ Nĩ ndagũra Ndĩrenda nĩgetha tũingĩrie nginya audience arĩa Mũndũ twĩnao. ũrĩa ũtindaga na andũ aya nĩ niĩ gũkũ macinani rĩu nĩ ũigua ndeto ũrĩa ndĩrakũhe niĩ njiguana Eh. Tondũ niĩ Tũtigũkĩigua. ndiĩkaga ũndũ- ĩ, me haha. Nĩguo ateti Niĩ niĩ njiguaga na andũ aya. Rĩu nĩ inyuĩ mũratwĩra ũguo nĩ nĩguo mwĩragwo atĩ twĩ thutha waku ũgĩcoka kũrora ndũrĩ mũndũ thutha waku. We nĩ njũĩ wanerwo ũguo nĩ tũĩgue wanekora ho. Ndĩrenda tuoe breki ya naihenya na nĩ tũgũcokereria nĩgetha tũigue woni wa arĩa mekinyĩtie thĩinĩ wa hall ĩno tugire tũraciaria ũrĩa ihana na nĩ tũgũcokereria thutha wa kahinda gatarĩ haraihu.